Nĩ thengio mũno mwĩroreri witũ wa Kikuyu W News. Tuĩka wa gũ subscribe nĩguo ũkinyagĩrwo nĩ mohoro marĩa mothe marahanĩka. Na rĩu nĩ kumĩrĩte mũhuhu wa ndeto iria cirakorwo cikiumĩria page-inĩ ya DJ Mark D, kũrĩa akenereri ona fans ake marakorwo makĩũria ciũria thutha wa post ĩrĩa arakorirwo agĩ post na gũkorwo agĩkenerera ngari ĩrĩa njerũ aragũrire, kũrĩa andũ marona family yothe ya Mark D na makarigwo ĩ hihi mũtumia wake Wahũ wa Karĩithĩ arĩkũ. Ndũmĩrĩri ĩno nĩyo arakorirwo agĩ post, kũrĩa arakorirwo agĩ post na arandĩka kĩroto gĩake gĩa thikũ ndaya nĩ gĩakorwo gĩgĩkinyanĩra, na fans ake marakorwo makĩmũtũmĩra ndũmĩrĩri cia wendo mũnene na congratulation. Oho andũ nĩ mararĩ na ciũria nĩ kũrigwo tondũ family yake yothe ĩrarĩ ho, no mũtumia wake Wahũ wa Mark D ndarakorirwo eho. Kũrĩa andũ marakorirwo makĩrigithĩka na njĩra nene nĩ gũkorwo Wahũ wa Mark D kwĩ hĩndĩ etanagia Facebook-inĩ yake na rĩtwa Wahũ wa Mark D, hĩndĩ thutha wa baba wao akua, Wahũ wa Mark D nĩ akorirwo agĩcenjia rĩtwa na aracokia rĩtwa areeta Wahũ wa Karĩithĩ, kũrĩa gũkoretwo na fununu atĩ nĩ makorirwo magĩtigana. Nĩ tũngĩkũhoya mwĩroreri witũ ũtuĩke wa gũ subscribe nĩguo ũkinyagĩrĩrwo nĩ mohoro marĩa mothe marahanĩka, mĩceneneko yothe ĩronekana gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ thengio.